tukiingira haria hetagwo ha gutiri ha thiini wa tabarira ya Kimuri jamba ya wira twina Lucy wa Ngari na Wahome mena muthoni makoithia muno asante na riri na nyina tutwirungaire Kenya mbengo nengere nyina rukwaro ne kugaithiri ate makurerire mena mami asante sana nyina rukwaro ndakinya ngeithi na ningi twina committee gitao na mwarimu mucwe na mucwe no ritwira scandals iria ikoragwo thiini wa urimi njenga niguririkana ati kwa ina thoko ya ciembu miriyo ndwire ati riu turia wari wahe ithatu magangiri that ihicio rite cukuru na guku Nyeri kundu magathii githaka gwetha miriyo kwina ndonyo kwil irari ku Kenya hau nyabegiatiriri kuria batenda twarie ndeto icio ni andu ni mahakaga maundu maguta muno no ni scandals iria wonete cia maheni ni nguririkana riri ciembu icio uhoro uria wari ciembu teto what happened ni kaundu kare very simple twagoragwo na gathoni wa mucomba kiroko inoro-ini ngithii hari mundu na haha Kareni wedari ni ukona thamaki ici iremagwo igekirwo ici mahua ici cikagio tunyamu-ini ornamento agakwiria muini tunyamu tuu muthuri ucio arimaga ciembu cia hea Kareni riu ri endagia ciembu ciake Japan ngirehe mugambo wa murimi wa muthuri ucio wendagia ciembu hau neho mundu umwe umire na ndeto ate ciembu ni iragorwo kuria teto kuria Nyeri somewhere riu utwika ciembu ciuke rugano ruu rwaumire hau na rwathireire hau kwiru ri tatwire kwiru ri kwiru ni ndathire na Kareni ngikora mundu uri maga nyoni nyingi muno mithemba mingi muno na kwiru ni imwe yacio na hindi wendagia katumbi kamwe I think for ornamental purposes ciringi 50 hari mundu ungi nake witagwo Kagone wa Laikipia na haha area no ya Gikuyu githi kuingirira hau nake ni ari nacio riu thutha wa kurehe uhoro ucio ri Mukenya na niguo twagirwo ni kumenya ni oragira haria hahuthu piu na nikio ndahotaga undu uria murito ta wa ng'ombe na ki ni yundu ta icio wona twarehe igwa rina mbia ri kwiru imwe ni iganite iturikio na thutha wa ciumia ithatu ri ikorwo ereketie matumbi na eno engi nayo iturikio na thiku mugwanja na thutha wa ciumia ithatu ikorwo ereketie matumbi koguo nyamu icio ku multiply within a year ona no ciure no cikinye billion so yari pyramid ti pyramid niki undu gioka andu tondu nao mendaga kugera haria hahuthu ri tariu ni kuona ungimerera urimi uria muhuthu ndagika eno niguo kumakora no ndukamakora urimi ni uria muritu na tani ukarora nginya tari ungirora Facebook yene ya mugambo wa murimi ri ungimera kahua tondu ni gatikaga ihinda inene muno matiendaga na kahua ni kindu mbeca muno mendaga kindu tari ungimera hari nyoni fulani ego urakorire nayo ni makugeria kaba imacine irugano rwa buku ndona cio buku andu buku ni mari manone maigua mathugumo ni marendio ni mane nitrogen nyingi muno watukite kwa na ndunyo ya mathugumo matiraigana thiini wa ni mane nitrogen nyingi muno na ngioya mathugumo macio umahure mai uitiriria kindu ni ukura ni magukura wega muno scandals icio ni ikora ti scandal digicita scandal no mundu wa Kenya ni endaga handu haria haraithi haria hahuthu na hau niho waigwirire ni kwiru ni ireka nake mundu uria wai na kwiru ri akaga kumendia kana arenda kwendia matumbi nigetha atonge biu koguo within 1 week gwĩcia kwiru no ikore cianite milioni mamilioni nona riu icio igithie no ng'ombe tari ungimera maciarithanie na iciarithanio wega matikwenda tondu ni wĩra ũrĩa mũritũ papino mero ni rero ati rahonie nginya ndigana ya ng'ombe papino mero ni njega macungwa ni mega no ngirora icungwa ringi gakura na papino mero ni ri papino mero ni itika mumera ugwikira uguo gakure koguo kwenda haria hahuthu riu ona ni ukuigua ati cancer na gutiri ndagitari wa cancer papino ni honagia cancer kwi ndagitari no yo ngitwira no riu ri ni uigua nginya andu angi na guku na ikuru arugamite handu ati wongo ni ukwenda kuhona thina wa nda ria muhika na ihu nyeni etagwo muhika na ihu ari na tobego twa muhika na ihu hau no anyita riu maundu macio ni makoragwo na mandacio o ni maundu macio mothe ni makoragwo magithie na mbere ukiariria murimi urio twiroreire maundu maria uthomete na maria murimi angiruta na ahote kuona mbeca thiini wa urimi wake
Nouga andũ aingĩ mendete harĩa hahũthũ nikio igua kwĩrwo maũndũ macio marĩa mahũthũ niĩ ũrĩa ingiuga na nĩ wega mũno rĩ ta rĩu korwo nĩ niĩ Uhuru rĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩamba gũthondeka thĩinĩ wa Kenya nĩ policy ya maĩ Israel tiga Sea of Galilee na no hau Sea of Galilee nĩ horo rwĩtagwo rwa Jordan rumĩte na Jordan na Israel matingĩrũa nĩ mabũrũri mendũgũ mũno tondũ arĩa nĩ merirwo thutha wa bara ya 67 nĩ tũkũmũhe tũmaĩ akaci ndioka nĩ 10,000 cubic meters per year rĩu tu mangĩaga nĩ mathira koguo maĩ nĩ ũtũro policy ya maĩ rĩ nĩyo ingĩamba gũthondeka na nĩyo yagĩrĩirwo nĩ arĩmi mamenye nĩ wona ndio kana mũndũ anyitĩte kĩmũberethi ũguo na wĩra wake nĩ ũcio andĩkĩtwo ũguo gũitĩrĩria karaini gathiaga ũguo kana kĩmũtaro ũguo nĩgetha kwendio Israel policy yao yugaga atĩrĩrĩ every drop for more crops atĩ itatari mũmera wothe wamba ũgathimwo ũnyuaga matata maigana no rutaga ki ũngĩoneka matata marĩa ũranyua nĩ maingĩ gũkĩra kĩrĩa ũraruta rĩ mũmera ũcio ndũngĩkũrio Israel nĩ wanyita koguo nĩ harabatara mũno ũhoro wĩgiĩ maĩ tondũ wona okorwo tũtigwĩkĩra mĩtaratara mĩega ya maĩ tũtingĩhota kũrĩma na twaremwo nĩ kũrĩma na arĩa angĩ mahũthĩra maĩ ũru bara no iriuma nĩkĩo wonaga ona ũngĩthiĩ kũndũ ta gwa andũ metagwo Gathogo harĩa Begi girigiri nĩ ũiguaga nginya nĩ kũgĩire bara tondũ andũ angĩ nĩ mahũthĩrire maĩ ũguo maitĩrĩria tondũ kĩmũberethi kĩu nĩ rũĩ makaga na kũu igũrũ na kĩanda makauga tũtingĩaga na kĩanda tũingĩre bara-inĩ no kinya tũngĩrũĩra maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩgetha twĩhũnie irio namba igĩrĩ rĩ tondũ nĩ kũrĩkia rĩu ndakĩrĩkia rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwetha ũgĩ wa igũrũ mũno ũrĩa tũrĩrĩmaga gwĩcio na Wangari onake mwenyewe no ende mũno gũkorwo na ũrĩa Israel kũrĩmagwo Israel matirĩmaga ta ithuĩ nĩo magundũrire drip irrigation na cio ti drip ya kawaida ĩtagwo fertigation hena bataraitha hena gathumu wa ng'ombe ũkahihwo igekĩrwo kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania rĩu drip ĩyo ĩna kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩrabatarania korwo no tũhote ũguo rĩ na rĩngĩ twethe ũgĩ wa mũthemba ũcio onokorwo nĩ kũndũ ta kwa NYS gũkũ na gĩkorenji kĩa maũndũ macio mothe rĩ no tũkorwo tũgĩthiĩ mbere nĩ ũkũgwetete ũhoro wa maĩ wauga ona gũkũ maĩ tũtiroraga ũrĩa mahana Kenjuge atiriri guku andu aingi mathima njugire mathima ya tiri fertility general no njugire mundu ni agirirwo guthima ya specific crop ire urenda also ugathima tiri waku nigetha ukamenya uri ungihota ku improve tiri waku dependent na mumera uri urenda ona mai ni important no ukorwo kihe salty water mumera utarenda salt ugage haha guku gwakwa hoho ndingikura kumbe ni mai mari urahe mena certain no korwo mena maybe something that is high andu maranyo ora feed andu mercury kana whatever tondu thimite mai ni nguga atiriri uhoro ucio wa urimi ucio we Israel na uyu wa Kenya ri ni tofauti muno na ni ndari na wendo wa kuonia andu kiria thomete koguo ni undu wa andu gutinda makinjira ni marenda kuona kana kiri mugunda witu ru thaici we open for visitors andu no moke hena mitaratara of course ungihuthira nigetha tirenda everyone no menya hena andu marenda moguka gukugia andu me very interested in farming no moke tumoni uria twigaga cost sheet othe as much as we can nigetha we know how we break even with minimal input no moke tumathomithie maundu ma breaking even uria wika mathabu ma kurima ki andu ingi moi tuke tumonie maundu ta mau ta twiri horo wa post harvest ni ndathie ni ndagetha na ndarikia kugetha kiria kirora nikio kingi gukira kiria gutwara andu he thina ucio ariri andu ni magetha kana wona wagetha ai andu ingi no menya problem ya mbere andu ingi marima matari na thoko koguo wagetha ai no guti ugute no arafu riu hokera ha migire ya kinduri no nginyo menye temperature yagirirwo ya kuiga kindu fulani tugeta nyanya taru mundu ina nyanya no ige nyanya fridge even for 2 weeks nima ona no mo home kindu ta gitunguru ndungiga fridge kirenda handu hena hahiu hena fresh nona ru aikoro we urenda kurima nyundu wa large scale kana urarima wige kana kiri ika research indo ciaku umenye mumera uyu wakwa wenda kina nigetha uprolong tumitaga shelf life niguo koguo ndugathi kuoya taru kenjuge gitunguru to nikio ndina kimugunda ri kienda handu very taru store itu ni custom made few
kirenda handu hena fresh air temperature iganona we wagetha gĩaku ugathi ukaiga garage-inĩ ya gwaku na ukahinga nona nĩ gũbutha koguo na post harvest mundu ekoro renda kuiga kindu gĩaku ndũrenda gũtwara thoko ukamba gwĩka research ya kĩrĩa ũrenda kũhanda nigetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka atĩa manage post harvest. Asante Kamiti tukirekia niĩ tukirikiriria gucokerera harĩa andũ aitũ nĩ tuthomei ni njukire hana ona riu ndoka ndathikiriria horo wa Israel riu ndiona riu ona ndeciragia gutira ri ndingenda gutira na njokerie nginya muno arimi aria manyitanite makauga ta riu ungikora ta riu uri kuria turacerete kwa marenge ira urakucemania na andu marahura thimu magikwiraga atiriri Kimiti turenda guthie ku na arimi acio makoma mahingurite mirango ni undu wa kwenda guthomithia andu ni no njugire Ngai wa mu marathime tondu ni manenderea kuendea kuhe arimi aitu ugi uria wagirire na aria maratuthikiriria na manyitite itemi thiini wa urimire na mana mareke marute witu maguru ma ukacuku reke ituteithie arimi na njira iria yagirire nigetha riria twauga ni turathie ta riu bururi to cio ri itugithie na riri tuthie tukuo riu tondu tugagicerekana atia arimi iria uracemania nao me ready gukorwo makiariria andu angi mekwenda guthoma muno arimi aitu ni makoretwo mahetwo wendi ucio wa kwenda guthomithania muno tondu undu umwe urakorwo giteithania arimi marateithania enyewe kwa enyewe kwanja aria manyitanite ta meta group tariu muno ni njui kuria mwena wa Israel njigua kurimagwo na kindu gigwitwo cooperative makanyitana hii kurimagwo mari hamwe na ko arimi aitu metikira kurima me hamwe toria nyonaga arimi macani mari ma me hamwe arimi akahua mari ma me hamwe undu ucio no hote kumateithia tondu riria twathie thoko tukorwo ni ta mundu rendia grapes ciaku nduguthie uge ciakwa ni ndendia igana na kiongia rendia ngiri nona riu guku gwitu tukoragwo ni ta ku compete woka na indo ciaku ona cinjega ona ciagirite atia no amiaruta riu matumbi maria mararehaga thina ma Uganda ri urakora maraumaga guku wakinya rira akinya na ciringi 9 ciringi 5 na guku roka kumwenderia na 15 nona mundu wa kawaida kugura riri ria ciringi 5 na ciringi kiria no ko kwina regulation icio na arimi makahota kurima mai hamwe ri te nona tugukorwo tukiruta wira twi hamwe na arimi metikire guthoma tariu nona ithomo ici turetana tariu twina githomo kinene muno mweri uyu 27th kuria Naikuru Afra Stadium tunyitanire hamwe na county government ya Naikuru ugakora riu ithuĩ twathi tweta nduri andu nao matienda kwiyumĩria muko mukimathomithia ke ni urimi wothe in general no muno twenda kurorereria horo wigie mechanization thiini wa urimi horo wigie matinga horo wigie drip icio tuhote guka tuthomithio horo wigie bobo na ndui na maundu maya mangi mothe ya arimi moke netha makiohige na toria riu twathiete ku kuria githunguri riria maigwa inoro ni ria tangatha ni renda guthie ku ni reta nduri andu ni meyumirie nigetha tuke tuthome na tugie na ugi uria wagirire yes ni rero repeat ya mugambo wa murimi ni ukorwo igiuka ni racoka oro riu undu wigi marenge ni undu wa kiria Mandasu. Jigwa mare zinki nyingi muno. Tondu ni tukirikia. Yes. Mukenya ni njugire ndiritu ni endete indo ci haraka muno. Ni migunda ira ndathire Israel uria wa ndicire biu ri ni wa eka 5. Na eka icio 5 mari maganya mucietagwo grapes. Thabibu icio ni thabibu thini wa kana Israel ni mithemba 17 no Kenya ni ugukora mundu na ha barabara-ini akiendia thabibu na ndangikwira ni muthemba uriku icio ciao ni njega ikoragwo na sukari kende 26% tuna tunini muno matagetaga kuruta 80,000 bottles cia wine per year no wanyita thabibu yo ithia igakonyorwo uria ukuiguite haria ideal ikaigwo handu ideal ciumia 4 igacoka ningi kaigwo handu hangi mwaka mugima oetereire mbia iria igacoka ningi tondu ni red wine igatwarwo handu hangi ningi ideal mwaka ungi yona itimia iri na ciumia 4 kuma wagetha miaka iri na ciumia 2 kuma wagetha ugacoka na mucuba ukendia 300 ugucoka ujire wina 80,000 bottles na itima milioni ma mbia koguo ri ni twagereirwo ni gukorwo twina kawetereri ongo ni kindu urahanda kindu kingieterera no waiga ati tondu ni waigua kwiro ni ciumia 3 ugutura na thina. Asante tugie na wetereri one mocio ni maundu maria ni ndathoma umuthi tugie na wetereri wakeri rekei tuthome toguthi kuoya mbegu ati urahanda riu marigo riu niwe wina mitorere miega muno na ndui kana nginya tiri wako ni kwenda mumera ucio wagatatu rekei tukorwo turi andu a kuthikiriria tokuka na kwanjia kuhe mai kwa utekumenya mumera ucio urenda mai maigana atia githomo kinene muno twako twithoma muthenya umuthe Jabawira
Thank John tuleta ruse atwire horo wiki guthima gucia karo ni maruta wira ucio no maena rabucio gucia makoragwo haha Westlands ha Westlands hau rugongo ukorwo wina thina wa kuthimirwo tiri no uthie ugithimirwo hau Njenga tuma na ruse wa ngare wa njiko murimi na andu manjera mewe gucerera arare makuria ugire ndeia na ningi tuma na kemiti na ndova ciakwa no nginya ukire na ningi John mwarimu mucwe gacokia kuma Inooro na tuguthomete ahimbirania 10:23-24 rekei turumia mwihoko uria tumburaga tuteguthangania amu Ngai uria watuheire kieraniro ni mwihokeku ningi rekei tuteithanagie na twendanage mundu na uria ungi na twikanage ciiko njega hwaini tuko twina professor na Njenga na ni uyo Geni asante sana Theodoke weithie Jomo Wanyathira umwire bejo uria tuguikarania muno ndaigua Jomo arekete uguo akahanda kabici kabici iraumire cigana ngundi no Jehova ari ogitini mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai iraumire ngundi ng'ombe asante na ngorwe